nitukoretwo no horo wa foundation etagwa Matangi Foundation. No horo cio ni utukerete tondu otwakira tukaigwa ni ome mashinani mageka maundu. Muthenya umwe tu thutha wa arugamireria ward county-ini ya Kiambu kwa bahema wabici-ini cia gavana wa county yo Kimani Wamatangi makiregana na murutire wake wa wira, umuthi ni mageire giikaro kia hamwe kunyorotha mageca maria makoretwo ho na kwirana ni mekurutania wira me hamwe gutungata muingi wa Kiambu. Makiaria thutha wa giikaro kiu, gavana Wamatangi ni akanitie ati we ni koigi uteragwo na akeranira ni agukorwo agikuruhania arugamireria ward tabarĩra-inĩ cia county undu uria tugeretio ni MCAs. Na andu aria maikarite guku mashinani magithondeka na magitangikira maundu ma muingi ni gavana na andu a county assembly. Ithu ni tuhetwo hinya wa kiwatho wa gukorwo tukirutira andu a muingi wa Kiambu wira thini wa county, na nikio tugire twikareze nigetha maundu hihi maria mangikomena kihingi hau kabere-ini tucarie njira ya kumathondeka na nitwarikanira twathondeka na njira njega nigetha kaunti ino ithie na mbere. Ndendo kwira andu itu matikagĩa na wasiwasi. Twina muoroto na kurongoreria kuruta wira, kurutira andu itu wira kuma mwaka-ini uyu turi guthie nginya tamu itu haria gathirira, tunyitanite moko tutagwitikiria undu no mungi tugayania tondu wa gwetha matunda mega ma andu agwitu kaunti itu ya Kiambu. Hau kabere aikari a Kiambu ni mekwiyumiritie magithingireria gwethwo kihonia kia naihenya kia ndugamano iyo magitigire hota guthatia tabarĩra cia uthii wa nambere na motungata ma bata kaunti-ini iyo. Timu ino no ria tuiguithanitie Kiambu ni turirumagirira watho uria wagiriire, no ringi undu wagĩa na muhiuko ringi na mundu agacuthiriria ni kuri andu mangitaura na njira ya mwanya, na hihi maybe mundu uria ciragira ni gucuhirira ati agicira hena bara nene ati nigetha nake oke hande maundu make. Ithuĩ twĩharĩirie kũrutĩra andũ wĩra andũ a Kiambu kuma rĩu nginya mwaka wa 2027. Tumana tũrauthagia mũthenya ũrĩa mararĩ ma basarĩ ĩrĩa tũkuoya ciana citũ basarĩ na nĩ twaria tũga no nginya maheo basarĩ within the end of January, na nĩ twina watho ũrĩa tũrarũmĩrĩra wathondeketwo 2014 the Bursary Act, na nĩ tũrarũmĩrĩra na kuma rũciũ nĩtũkwambĩrĩria gũthiĩ na mbere kuoyana nginya fomu citũ cia basarĩ. Hamwe na maundu maria gavana Wamatangi arokagirirwo namo ni arugamireria wodi ni ugai wa kigina kia basarĩ ya ciana makiuga ndaramakuruhania gukuruhania gikundi giake kia Wamatangi Foundation mihango-ini ya county na gukorwo ari koigi uteragwo. Maundu ni meri, either gavana arute na atongoria mathuritwo kana atongoria mathuritwo magiikare kando arute na andu acio turaiga a Wamatangi Foundation. Gavana ameweka hii ofisi yake na mimi siogopi kusema ati mpaka bulb kama imeharibika kwa wodi yako unaenda unambembeleza, unaandika barua, anapiga na wewe picha ndio bulb itengenezwe. Bulb Njukanĩrĩro ya Kiambu yũkĩte thikũ ni thutha wa gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza kuonokio ni bunge ya Senate thutha wa kuhagũrwo ni arũgamĩrĩria ward county-inĩ iyo ni ũndũ wa itũmi o ta icio Wamatangi arokagĩrĩrwo nacio. Andũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.